Mĩciĩ mĩingĩ mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ ĩkoretwo ĩhokete ũkui wa tuktuk nĩ ũndũ wa marĩhi marĩ thĩ. Tuktuk nĩ ciongererekete o gwakĩa. O ta ngari iria ingĩ ihũthagĩra maguta ma betũrũ na dithũrũ nĩ icũngagĩra hanene kũruta ndogo ĩrĩa ĩthũkagia marĩa matũrigicĩirie. Ataaramu a kũhukia ũthũkangia wa rĩera makoretwo magĩtwarithia na mbere ũhandi wa mĩtĩ ya mangrove me mũhari wa mbere gũtigĩrĩra mĩtĩ ĩno nĩ ĩrongerereka nĩ gũkorwo nĩ ĩrĩ ũhoti wa kũgucia kaboni maita 5 gũkĩra mĩtĩ ĩngĩ o yothe. Wakaa imetuzingira na inafanya paka joto lipande sana. Sasa mikoko kwa sababu ni miti maalum inafuruta hii hewa kaa na inaiweka katika mizizi. Atongoria a thirikari cia mabũrũri ngũrani na ikundi mwanya mwanya magĩthiĩ na mbere gwĩcũrania ũrĩa mangĩona kĩhonia kĩa gũtũũra harĩ ũgarũrũku wa rĩera. Tuktuk ici nĩ ironekana cirĩ kĩremithia harĩ kũhĩtana na ũruti wa ndogo ya carbon. Ona kũrĩ o ũguo nĩ gũkĩte ũthundũri wa tuktuk cia kũhũthĩra thitima. Tuktuk ici ciĩna betri iria ciĩkĩragwo mwaki kwa ihinda rĩa mathaa 6 na gũcihe ũhoti wa gũthiĩ thabarĩ ya kilomita 100 nĩguo and if people are still using up the 100 kilometers, we are offering a battery swapping solution where they can come in at lunchtime, swap the batteries out, put them back in with new batteries and, carry on with the operations for the day. Pamoja na hiyo, kama bei ya mafuta inapanda, sio shida yako. Kama hakuna mafuta mtani, sio shida wako. Mũgarũ na tuktuk iria ingĩ ici cia hinya wa thitima citirutaga ndogo ĩrĩa ĩcũngagĩrĩra wongerereku wa carbon rĩera-inĩ. Arĩa maracithondeka marauga ciĩna wĩigĩrĩrĩki wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Ũruti wa ndogo kuma iganda-inĩ na ngari cia betũrũ na dithũrũ nĩ ũmwe wa ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩarĩrĩrio mũno mũcemanio-inĩ wa ũrũmwe wa mabũrũri wĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera mũciĩ wa Sharm el Sheikh bũrũri wa Misri. The UN have a program called the UNEP, UN Environmental Program. So in line with that, they're looking to bring in 2-wheeler and 3-wheeler electric mobility in Kenya. So that is what we are focusing on. We are trying to bring in the 3-wheeler segment. And we feel like the environment is very important and it needs to be taken care of. So e-beba can be one of the avenues in which we can take care of the environment. Arĩa mahũthagĩra tuktuk cia maguta mena nganja na ũruti wa wĩra wa tuktuk cia thitima na oho marendekithia mogarũrũku manini. Kama hawateka solar panels juu, tuktuk ya diesel ibaki kwa tuktuk ya diesel because inasave watu wengi. Unaweza kama mafuta ya 100 ukabeba like 400. Pia kama wataweka hizo beti ziwe kama 2 yenye hautaweza kusimama siku nzima kutoka asubuhi mpaka jioni, pia itakuwa ni afadhali zaidi. Ogoro tuktuk cia thitima nĩ cikũhĩmbĩrio nĩ atwarithia na atũmĩri a njĩra ĩno ya ũkui bũrũri-inĩ gũkorwo ũkinyũkĩtie ikinya inene harĩ kũhĩtana na ũruti wa rĩera rĩa carbon. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi.